Oh yes, gatho cia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya Official TV o rigi thiini wa ceceni ino njitikiria ngunyite ugeni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ni ati riboti ni kinyite gukinya thiini wa metha yo mohoro na ni nyamu kana ni riboti iri gukora na kimako muno kwi aria makoretwo me edi muno wa mundu witu Katrue ni tondu mundu witu Katrue ni muini guthi oria mukiwe wega makoro makiina na mundu gwitumira ku baby oria oikaine ta baby wake kana mwendo wake wa ngoro na ni wega muno ngoro gikati ni tondu mundu gwitwo Katrue ni makoro makiina muno na mundu gwitumira ku baby na magakorwo makiina na mugithi na andu aingi muno hamwe ni mundu gwitwo DJ Fatxo Kamoko na angi oria makoretwo makipongeza mundu gwitwo Miracle Baby hamwe na Katrue kumana na undu ucio na riu mundu gwitwo Katrue ni akinyite thiini wa nenda yake ukinyaniria na agakorwo agishia post oiria igitigite andu aingi muno na maithori thutha wa ukorwo gukinya kuria Insta story yake ndariria mwena wa Instagram kuria akoretwo akiuga atiriri I'm single na agakorwo agikira emoji cia kiriro na andu aingi muno ni makoretwo makimakio muno ni ndeto ino ni kurigwo ati ya kinya ati ya Katrue single rigi tukiwe wega muno Katrue akoragwo na Miracle Baby na ni mendaine muno na ni marakorirwo magia kana o hamwe no ni gitumite akorwo very single kana akorwo single o riu akoretwo agipost thiini wa comment section washia ni gitumite akorwo kana ni cloud arches nigetha tukione ni marake release ngoma tagwo I'm single njira thiini wa comment section tukiona ne kaida kage gatari karaya.